Asifiwe. Jitaka Pastor Alan Macharia, demohonoku na Jesu ni mulata wakwa. Nidoka oringe na program yaku Ndatu Mai iria ngwira gukinyagira muthenya wa mwambiririo wa gatatu na wa gatano o kiumia na eno ni program ya kuheana kiugo kia Ngai kana ya kuhe andu mwihoko thiini wa ritwa ria Jesu. Kiugo kia Ngai nikio hinya, kiugo kia Ngai nikio mwihoko na nikio kirigiriro gitu ta Kristiano na ta andu a Ngai. Kiumia giki tukorwo tukiaria uhoro wa kirathimo kia utungata, kirathimo kia utungata. Angikorwo ni wititwo ni Ngai gutungata, angikorwo ni wititwo ni Ngai utungata-ini, gutekumakania utungataga wiu, gutekumakania utungataga wiha, to ni kuri andu metitwo gutungata handu maronwo, na ni kuri andu angi metitwo gutungata kuria thi muno mationagwo ona matitambulagwo. No haria wititwo gutungata, no hau utungatagira undu uria wikaga kana ni munene kana ni kanini, Ngai arakuringiriria uthie na mbere na gwika uguo, to ni kuri na kindu gitagwo kirathimo kia utungata, kirathimo kia utungata. Na ngwenda gukwira atiriri, kiama kiria kinene muno mundu angigaya muhuro uyu wa riua ndukanahendio ni mundu. Kiama kiria kinene muno mundu angigaya muhuro uyu wa riua ni kirathimo gia utungata. Ni kuri kirathimo gitagwo kirathimo kia utungata. Utungata wa Zakaria ni twaririo horo wake hindi iyo ingi. Utungata wa Zakaria waguciriirie kirathimo kia maundu maria matangihotekeka. Uguo ni kuga atiriri, utungata ri ugucagiriria irathimo cia maundu maria monekaga ni maitho ma andu matingihotekeka. Riria watungata Ngai ndaroraga kihumo giaku. Riria watungata na ngoro na wendo na kwinyihia, Ngai ndaroraga githomo giaku. We neane kwi Ngai, we tikira kuhuthika ni Ngai, we tikira gutungata na ngoro wemwe na wendo na kwinyihia na gwathika, no nawe ni ukumenya ati ni kuri kirathimo gitagwo kirathimo kia utungata. Na ngwira atiriri, mirango minene ri imuvagwo ni tuhinges toni. Tathi urore murango ucio uhingaga naguo gwaku, tathi urore murango ucio wi gwaku mucii, wone murango ucio uri wigana, wa uhingora guo kihingaga ri urore kanyamu kau kana tumomuvu ri uria kaigana ni kanyamu kanini muno. Murango munene tuhinges tonini kana kahinges kanini niko karatumomuvu. Gwenda ngwire atiriri, mirango minene ndihingukaga muturire-ini wa mundu ni undu wa maundu manene. Ni undu wa kaundu kau kanini wikaga wina ngoro ya wendo, kaundu kau kanini wikaga wiimite, kaundu kau kanini wikaga ukenete, niko gatumaga mirango minene hinguke. Na ngwire o tiga gutinda ukigiginyana ati nigetha mirango ya kiwira hinguke, mirango ya biashara hinguke. Tiga gutindikiriria mirango iyo ati nigetha hinguke kia hinya, ukihingaga thiku vote. Ngai ndatha mirango ino hinguke. Tungata no weterere, tungata utekunegena na weterere. Iyo mirango igakuhingukira yo miene, tondu iyo ndibataraga gutindikwo, itindikagwo ni tuhinges tu twetagwo twa utungata. Tungatira Ngai haria wititwo, tungatira Ngai haria wihokeirwo. Akorwo ni kanitha uthambagia, mithambie na wendo na ndukanegene. Akorwo ni mugeka wa kanitha kana ni washroom cia kanitha uthambagia, ikaguo utekunegena. Akorwo tungata waku ni kuheana gicunji gia 10 na wihokeku, heana utekwenda kumenya andu aria kana ni marutaga kana matirutaga. Akorwo tungata waku ni kuruta magongona, ikaguo. Akorwo tungata waku ni kurora maundu ma development kanitha-ini, gwaka haria harabatara gwakwo, kuheana kiria kirabatara kuheana na Ngai niakuhotithĩtie, tungata utekunegena, tungata utekwenda kuonwo, tungata na kwinyihia utekwenda kwigoca, ukimenyaga ni kuri kirathimo gitagwo kirathimo kia utungata. Ni kuri mundu witagwo thiini wa kirikaniro, twina mundu witagwo Elijah na Elisha. Maita maingi muno ni twikoraga tukienda kuhoya kindu gitagwo double portion. Wona muhunjia urahunjia handu wina maguta na roho, koiga Ngai, I tap this anointing. Okay, I need his double portion. Aria angi ni wona mundu ana kindu kiega kana kirathimo kiega, nginya kureo mathia makagiritania na ngari ya mundu ukanyitanyita ukauga God, I tap this. Okay, sawa, we tapu. We hoya double portion. Mwone gwenda umenya ni wira irutagirwo. Andu acio nigetha macione ni gutungata matungatite, no we urenda tap na njira ya kiama, na turi utungata no mwe Ngai angigutarira. Tungata ni muona double anointing kana double portion iria tuhoyaga ya mundu gwitwo Elisha na Elijah.
I came to realize mundu gwitwo Elisha atugateire Elijah for 25 good years. Amurumagirira, amumaga thutha, amwiraga nituthira gukwa kamuma thutha magathi mageka, amwiraga nitwikio mageka, amwiraga nitugere no tukagera. Angikegwatira that double portion ya anointing ya Elijah ni thogora arihite ni utungata atungatite. Tawe yuri atiriri, we ni uri no tungata, we ni uri na undu wikite wa gutuma ugae that double portion. Tondu riri ithuĩ tũtungataga mĩeri ĩrĩ tũkambĩrĩria gũ complain. We to nĩ ũranegena rĩ, we to nĩ ũnegenaga rĩ, ko ũtungatĩte mĩaka igana, no nĩ ũrenda gũ tap anointing cia andũ arĩa angĩ, no nĩ ũrenda gũ tap irathimo cia andũ arĩa angĩ. Tungata Ngai na ũmenye nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo kĩrathimo gĩa ũtungata, na kĩu nĩ kĩa mũndũ o wothe na nĩ gĩgagũkora ihinda rĩakinya. Na ngwĩre waga gũtungata nĩ kũrĩ irathimo irĩkũra, nĩ kũrĩ ũtonga ũrĩkũra, nĩ kũrĩ mawega marĩkũra. Tareke ngwĩre mũndũ gwĩtwo Elisha agaire double portion kũrĩ Elijah, nake akĩgĩa rĩrĩa Elijah athire nake agĩetha mũnini wake. Na nĩkĩo ndĩramũriga nĩ kũrĩ ũtungata wa gũtungatĩra Ngai na gũtungatĩra andũ. Ta rĩu mũndũ gwĩtwo Elisha atungatagĩra Ngai kũgerera Elijah, ũguo nĩ kuga atungatagĩra Elijah, etĩtwo atungatĩre Elijah na akĩmũtungatĩra na wĩhokeku, nĩkĩo gĩatũmire agae double portion. Rĩu tũke kũrĩ Elisha nake agĩetha munini wake wetagwo Gehazi, na Gehazi akĩambĩrĩria gũtungatĩra Elisha na nĩ amũtungatire onake ihinda inene. No thikĩrĩria, kũmũtungata nĩ amũtungatire but ndamũtungatire na wĩhokeku. Ũguo no ũtungate na wage gũtungata na wĩhokeku. Ũguo Ngai ndarenda ũtungate tu, arenda ũtungate na ũtungate na wĩhokeku. Ũguo wĩkaga wĩra ũcio ũrutaga, ũtungata ũcio wĩhokeirwo, tungata na ũtungate na wĩhokeku. Na mũndũ gwĩtwo Gehazi, double anointing ĩrĩa ngĩagairwo nĩ Gehazi kuma kũrĩ Elisha yathire gaburi-inĩ. Athikirwo nayo that double anointing, nake ũcio ũngĩ agĩtigwo agĩthĩnĩka na akĩgiĩka na mango nĩ ũndũ wa kwaga kwĩhokeka na ũtungata wake. Ngai nĩ arenda wĩhokeke ũtungata-inĩ ũcio wĩhokeirwo, ũrute na kwĩhokeka na kwĩnyihia na gĩkeno na wendo na wathĩki macio ngaretwo ngĩcokera oro mũthenya. Ũguo nĩguo Mwathani arenda wĩke, na ũguo nĩguo Ngai arenda ũtungate. Korwo nĩ mũrũmagĩrĩra maandĩko macio kana kĩrĩkanĩro kĩu, nĩ mũiguaga atĩ mahĩndĩ ma Elisha kaburi-inĩ nĩ mariũkirie mũndũ wakuĩte. Ũguo nĩ kuga nĩ hinya ũrĩa angĩatigĩire Gehazi wathirwo naguo mbĩrĩra-inĩ, na nĩkĩo nginya akuĩte na akabutha mahĩndĩ make mahutio nĩ mũndũ mũkuũ, mũndũ ũcio akariũka. Ũngĩmaka mũno onawe nĩ kũrĩ ũtonga waku ũranyarirĩkana gũkũ kana ũhithĩtwo kũndũ kana wĩna gũkũ, ũtonga ũngĩnetwo nĩ ũndũ wa ũtungata. No nĩ wega nĩ ũtungataga no ndũrĩ wetĩkĩra gũtungata na wĩhokeku. Na arĩkorwo kiugo gĩkĩ gĩatũma kuma ũmũthĩ wambĩrĩrie gũtungata na wĩhokeku. Ngĩrĩkĩrĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa Daniel chapter 3 verse 17, nĩ ngwenda wĩthomere. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Danieli metirwo nĩ mũthamaki nĩgetha rĩrĩa maikagio mwaki-inĩ tondũ nĩ marega kũinamĩrĩra mĩhianano. Yani andũ aya maragĩa na ũrũme. Danieli aragĩa na ũrũme wa kwĩra mũthamaki atĩrĩrĩ, akamwĩra tũtirĩ na ũndũ wa gwĩtetera kũrĩ we. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ tũtirainamĩrĩra ngai cia mĩhianano. Wenda gũtũikia mwaki-inĩ tũikie, no ithuĩ tũĩ na twĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa tũtungatagĩra nĩ egũtũhonokia mwaki-inĩ ũcio. Mũndũ nĩ agĩaga na confidence hĩndĩ ĩrĩa atungata Ngai wake, na mũndũ wothe ũratungata Ngai na wĩhokeku nĩ amenyaga atĩ Ngai ũrĩa niĩ ndungatagĩra ndangĩnjonorithia, Ngai ũrĩa niĩ ndungatagĩra no ekũhonokia. Rĩu thĩna nĩ rĩrĩ, twendaga tũhoe na scripture rĩrĩa twekora mwaki-inĩ tũkera Ngai githĩ ndwahonokirie Danieli, Meshaki kana Abedinego, ona ndahoya ũndute mwaki-inĩ ũyũ, no ndũramenya atĩrĩrĩ o mahonokirio nĩ ũndũ wa gũtungata. We nĩ ũtungatĩte nĩgetha Ngai akũhonokie mwaki-inĩ ũcio, nĩgetha ũquote scripture ĩyo. Tungatĩra Ngai na ũmenye na wĩtĩkie kĩrathimo kĩu gĩtagwo kĩrathimo gĩa ũtungata he handũ gĩgwetereire na no gĩgũgũkora. Ngai arokũrathima, Ngai arogwĩka wega na Ngai arogũtungata. Tũkũrĩkĩria hau program na topic ĩno ya kĩrathimo kĩa ũtungata. Tũcemanie kiumia kĩu kĩngĩ tũkĩigua ũrĩa Ngai agakorwo atũharĩrĩirie. Reke tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩndathĩrĩria mũthikĩrĩria ũyũ na mwĩroreri ũyũ kĩrathimo gĩaku kĩrĩa kĩheanagwo nĩwe na kĩrĩa kiumaga moko-inĩ maku. Nakũhoya mũteithie gũgũtungata na ngoro ya wendo ya wĩnyihia ona kwenda kũnene mũno mũthamaki mwega wa matu na wĩtĩkĩre gũtũma kĩrathimo kĩu gĩtagwo gĩa ũtungata magĩe Ngai na ũhoro wa gũkĩgaĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gĩtũrathime ithuothe na ũtwĩke wega nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen and amen.